watarĩria nĩ atĩ makũngũĩra kana ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno ya Madaraka no ũrathiĩ na mbere matũra-inĩ. Rita rĩrĩ ũmũthĩ tũnyitanĩire na atongoria othe a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũtambũrĩte Gĩkũyũ nĩ gũkorwo ĩrĩ na macukuru ma kwĩganĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na marĩa manene gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ kũrakũngũĩrwo bata wa gĩthomo na gĩthomo ũrĩa gĩthiĩte na mbere gũtherema gũkũ bũrũri-inĩ, na kwoguo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kũrĩ na mathukuru marĩa manene na marĩa hihi Akenya aingĩ mendaga gũthoma na mendaga gwĩka wega mathomo-inĩ nĩguo moke gũthomera gũkũ, na makĩria ma mau gũkanjĩrĩrio mathukuru mangĩ ma kothi cia moko. Mũtongoria kana komĩcina mũnini wa gĩcigo gĩkĩ Charles Raboso tũkĩaria nake akagua na agatarĩria atĩ mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩra oro ũndũ ũmwe na thirikari kũgaya mbeca ingĩ nyingĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ o nĩ maganĩra gĩthomo kĩu na nĩ matigĩrĩra atĩ cukuru icio ina ũgitĩri oro ũndũ ũmwe nĩ iraheana gĩthomo gĩkinyanĩru. And in this particular area, we are proud that we have many, many of our institutions that are producing world-class graduates in secondary schools, in our technical institutions. We have Natu Technical Training College. That's a national institution that's producing various people with various skills. Number two, we are celebrating Madaraka in Kikuyu with a lot of infrastructure developments. Kwa marĩtwa nĩ Brian Kiragu, niĩ ndĩ mwarimũ kũrĩa Natu Technical Vocational College. Nĩkĩ gĩtigĩtie gwĩkwo nĩ thirikari kwa ihinda rĩrĩ maũndũ megiĩ hihi gwakĩra arutwo hostels oro kana hihi kuongerera irathi? Nĩguo, good, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. As we speak, thaa ici nĩ tũrambĩrĩirie ũhoro wa construction ya hostels cia airĩtu, nĩ tondũ nĩ tũronire nĩ tũrakorwo na thĩna mũnene mũno wa ciana cia airĩtu kuona nyũmba nja ya cukuru. For that reason, thirikari ĩratwakĩra hostel ina capacity ya ciana 300 gũthiĩ na igũrũ. Elias Kariuki kuma cukuru wa Nachu, rĩngĩ cigerie kũ fastenwo kana kũ hastenwo nĩgetha arutwo kana arĩa Naomba sote arĩa tusimame, marahũthĩra mgeni wetu wa facilities heshima icio amekaribia. mahote gũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũramahoya nyingĩ thĩinĩ wa macini na cia mawĩra ta the automotive engineering, the building workshops, cikorwo ci well equipped nĩgetha arĩa me thĩinĩ wa engineering sector thĩinĩ wa Ndeia kana thĩinĩ wa Nachu community mahote gũteithĩka na mahote ku improve skills ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu rĩ, kwĩna cukuru njiganu cia kũigana arutwo arĩa me thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ? We cukuru twĩna cio njiganu, cukuru twĩna nyingĩ, irathi twĩna cio nyingĩ. Kĩrĩa tũtarĩ nakĩo nĩ arutwo aiganu a gũkorwo magĩthoma, nĩ arutwo aiganu a gũkorwo magĩthoma, tondũ arutwo matirahota gũkorwo magĩ access gĩthomo kĩu. Ũngĩrora ta rĩu irathi iria ciarĩ cia form 1 na form 2 day schools, ũrathiĩ ũgakora cukuru ng'ima form 1 na form 2 kwĩna arutwo matakinyĩte 20, tondũ aingĩ matinahota gũkorwo makĩ access gĩthomo kahinda-inĩ kau. Haya, ũguo nĩguo gũkĩhana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, arutwo na arutani makĩheo mweke wa gũkorwo makĩgangara na kuonania ũrĩa mekaga macukuru-inĩ mao. No kũringana na ũrĩa wakĩigua nĩ atĩ thirikari no ĩracerithĩria kĩgĩna kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhe mũrutwo o tamu kana o mwaka kĩgiĩ kũrũgamĩrĩra mathomo, na rĩu nĩrĩo rĩtana rĩrĩa rĩraikĩrio atĩ gĩtige gũcerithĩrio nĩguo arutwo mahote gũikara kĩrathi na mahote gũthiĩ na mbere na mathomo wega o makĩganagĩra mĩako mĩega oro ũndũ ũmwe na cukuru cia igweta iria irĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩkwandĩkithĩria mũthenya mwega wa Madaraka kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.